Good. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na gunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV tabarira ani wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjere na mbe mwing'ang'a wa Njoroge itana kwira umuthi nguceretie ku na mugeni witu wa muthenya wa umuthi kiria ekaga nyambe ngeithie mashabiki maigana na kuria kwa SMS ya 22488 odumwe na kuria kwa Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge na ya Inooro TV. Umuthi ndirabiria kuria maju he muthuri witagwo Njuki akoragwo UK kuria muciini wa London akoragwo ari shabiki witu muno makiria geithika muno Njuki na ukigeithie aikari kuria bururi ucio wa Ngeretha ucio ngiriu njoke guku Kenya ni mundu gwitwo Kasuku geithika muno bwana Kasuku. Umuthi nguceretie mwena wa Utawara guku Nairobi. Umuthi ndorona haria njikarire giti no kona giti kira njikarire ni giti gitagikairwo ni mundu ngi recent ni giti kieru koguo umuthi njerete kwa njamba itagwo Kariuki akoragwo ari muthondeki wa indo itiganite cia furniture na gwitiro ria ambiriirie na thavari yake uria koretwo hana thiini wa biashara ino ya furniture. Karibu sana bwana Kariuki thiini wa session ya Inooro TV. Witamburukie na njira njega ugeithia andu aitu na ukimere na maritwa maku mothe ona ningi ritwa aria kambuni yaku rigitagwo atia? Ni njitagwo Mark Kariuki wa Bogua guku witagwo customized furniture tutumaga furniture. Bwana Kariuki no nyende undaririe thavari yaku gutonya thiini wa biashara ino ya uthondeki indo cia furniture wa miambiriirie ri no ria ukoretwo ukimithie nginya haria ukinyite umuthi? Wira uyu ni ndambirie 2016. In fact ndandikitwo wira handu ta accountant. Ndekire atiriri da kanyumba gakwa kari kanini riu ndahurire gabica ka gathiricita kamwe ndatumirwo ni mundu ngiuga kanyumba kau ni kega muno reke ndikaige online ikaiga Facebook. Riu riria ndakaigire o Facebook uguo andu makiambia kunjuria kanyamu gaka ni mbeca cigana ki riu ngidevelop interest kuma hau. Riu uria fundi anja kaigira indo icio niguo ndatwaraga customer hau tukiambia o kahora uguo tukiambia kumenyana nginya tugikinya haha tukinyite. Tondu 2016 ndiari na mbeca uguo ndambirie wira uyu na mbeca nyinyi no wira ukiri ugikuraga o hanini nginya haha riu turi. Ndi student ndabankaga na Equity. Riu riria ndambirie wira ngihingura business account riu ndaikagia mbeca ciakwa cia sales hau na cia savings no he muthenya wira wathire it was 2020 wira wathire the muno ngimahurira thimu makinjira no mahe loan na ni mahire loan na ndihaga o kahora depending with the na mbeca iria riu nguona ngiongerera cash flow na introduce new products tondu no korwo wina product na niona ni kwendia muno riu niguo ndokire na a few new designs shiria ma customer no mende na mbeca nyinyi. Kuhitukira namba yakwa SMS haha bwana Kariuki andu maranjira umere mithemba ya indo mukoragwo mwina cio furniture hihi ni cia mithemba nigetha mundu akorwo akimenya kiria ngira nikio ki na hihi no ria mucithondekaga muhuthagira mbao cia muthemba uriku na uria hagithiaga mugicithondeka? Products citu cikoragwo ni furniture, majorly homestead furniture. Homestead ni kuga ni furniture cia nyumba. Riu hena sofa sets, all types of sofa sets, hena itanda, haya ni twakaga dining, ni twakaga tumetha ta gaka na TV stand. Tuge atiriri furniture ciothe cia nyumba no twakaga na rubao rwa mahogany yumaga Congo na niguo wake furniture njega tabataire woye mahogany iria machua ni kuga ile dry na ni old enough. Riu twakaga nacio na no muhaka utest humidity yake kana the amount of water inside thini wa mbao iyo. Riu niguo waka nacio ni cirutaga finishing njega in terms of when you paint wa hakarangi tita local wood taici local tuge tamukimo guo Cyprus cikoragwo na tendency ya gucrack muno. Riu twendaga tukutumira mahogany haria
nĩ hegwĩkĩrwo rangi. Ngwĩciria ũhana ta niĩ nĩ ũgĩthiathiaga athuri rĩrĩa magĩthiaga gũceracera rĩrĩa ũtakĩrĩ gũkũ, nĩ ũthiaga ũkona handũ hangĩ hena mũndũ wĩna workshop handũ nake nĩ arathondeka itĩ kana itanda kana kĩrĩa kĩngĩ. Hihi ũngĩtua gũtarĩria ũtiganu wa indo ici ciaku icio watwĩra hau na cia mũndũ ũcio ũngĩ wĩna hau hihi nĩ ũrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ quality, nĩ ũkuona quality itũ nĩ quality njega, nĩwona, na nĩguo to attain that quality ĩbataire workers waku, labor yaku, wethe andũ mabundi moĩ wĩra, na ona wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmanage wĩra ũcio, ũthiage inspect wĩra ũcio. Ta haha twĩna manager wa quality, ũcio nĩguo wĩra wake. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ durability ya products, indo ũrahũthĩra, to cushions, ona material na itambaya ici, no mũhaka wone gĩtambaya kĩega gĩgũikara kahinda kega, nĩwona. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ nĩ lead time. Lead time nĩ kuga nĩ period, nĩ kahinda karĩa tũrahũthĩra gwaka kĩndũ gĩkĩ. No ona he mũndũ arenda kĩndũ na nĩ arenda haraka, nĩwona. Rĩu he ũrĩa twĩbangĩte, tondũ he mũndũ maybe andũ a Kenya, some of them matiũĩ kwĩbanga. Mũndũ nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ ndenda kĩndũ gĩkĩ ndĩna ũhiki Saturday na nĩ Monday, nĩwona. Rĩu nĩ twakaga nginya ũtukũ, no quality tũti-compromise quality ĩrĩa tũgũgwakĩra. No lead time itũ ona wiki ĩmwe, kĩndũ kĩa wiki ithatũ kũndũ kũngĩ, haha haitũ no twake na wiki ĩmwe. Recently nĩ tũronire thirikari yeheria mũkana thĩinĩ wa mĩtitũ, na atemia mbao kana atemia mĩtĩ na atũria mbao marakĩrwo rĩu mena rũtha rwa gũkorwo magĩatũra mbao kwa wĩingĩ. No nyende ũnjĩre kuma mwambĩrĩria kana kuma rĩrĩa mũkana ũcio weheririo nĩ thirikari ciumia cigana ũna hĩtũku, nĩ muonete ta thogora wa mbao ũnyihanyihĩte? And two, inyuĩ mũrĩ ta athondeki a indo cia mbao, mwena muoroto wa gũtũnyihanyihĩria ithuĩ ta agũri indo cia mbao nĩgetha rĩu tũkĩ-balance equation? Thirikari nĩ yamwehereria mũkana, rĩu nĩ mũkũhota kũgũra mbao, ithuĩ nĩ ithuĩ ta customers rĩ, mathogora megũkorwo mahana atĩa? Ithuĩ tũgũraga mbao he wholesalers na retailer. Rĩu hathogora haticenjetie mũno, prices citithiaga igũrũ mũno kana thĩ mũno, no cingĩũka cithiĩ thĩ no mũhaka tũ-consider kĩndũ kĩu na twenderie customer na thogora mũbacĩrĩre hanini, nĩwona. No tondũ nĩ tũgũraga kwa wholesalers, nĩ ta mũndũ aikaraga Nairobi, nyanya kũu gĩcagi ciendagio na thogora wake na cikinyaga Nairobi na thogora wake. Thĩ nĩ yacenjirie mũno Bwana Kariũki, rĩu yahanire gĩcagi. Ta rĩu naigua ndathoma message ya mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ akoragwo kũrĩa UK, nĩ aratuona tondũ rĩu thĩ nĩ yatuĩkire gĩcagi na maũndũ magacenjia mũno. Rĩu ti rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa atumia mohaga mbeca harĩa na rĩthũ na ndeto cia mũthemba ta ũcio, athuri nao makua mbia na waleti, rĩu gũtirĩ mũthuri ũkuaga waleti. Hihi inyuĩ, one, nĩ tondũ wa security na ona inyuĩ kwa embrace technology nginya ya kĩmbeca ĩrĩa ĩkuo, mũhũthagĩra services cia mũthemba ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrakorwo mũkĩ-embrace the new technology ya maũndũ megiĩ mbeca? Equity nĩ tũteithĩtie mũno in terms of area ciothe cia biacara. Tuge mwena wa customer nĩ egũka na ndakuĩte mbeca, rĩu nĩ gũkoragwo na Equity application, ona customer arĩha kwa 247 nĩ ũkuona ka notification harĩ thimũ yaku, na no hena app rĩrĩa harĩa ũngĩingĩra wone mbeca nĩ ciraingĩrire thaa cigana na balance yaku, nĩwona. Rĩu ũkona customer matikuaga mbeca mũno, rĩu egwĩkĩra account-inĩ yaku. Haya, the second tũmĩraga kũrĩha mabundi, tondũ mabundi aitũ tũmarĩhaga o kiumia, na nĩ ũkuona atĩrĩrĩ kũnengera mũndũ cash ona no oke akwĩre atĩrĩrĩ ndwanengerire mbeca icio, rĩu gũtirĩ record keeping. Rĩu wamũtũmĩra wĩna message na wĩna record, nĩ ũkuona rĩtwa rĩake, nĩ wamũtũmĩire mbeca cigana ũna na nĩ mũthenya ũrĩkũ, na nĩ ũkũmenya nĩ ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ, nĩwona. Haya, the third part pia ona ithuĩ security itũ, nĩwona twĩ barabara-inĩ na security ndũngĩmenya ndũramenya andũ othe,
rĩu nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũtakuĩte mbeca nĩ kĩndũ kĩega cigũikara bengi-inĩ thaa ici no kũingĩra thimũ-inĩ gathimũ gaku ũkarora balance na amount icio ciothe. Tũkĩrĩkia tondũ mathaa nderwo nĩ mathire mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ marketing. Haha twĩ bara-inĩ na ngwĩciria Sean nĩ my cameraman nĩ egũtuonia harĩa tũrĩ. Ĩyo nĩ one way ya kwĩ market. Apart from njĩra ĩno ya gũkorwo mwĩ bara-inĩ atĩ andũ othe maramuona rĩ, nĩ mũrĩ hihi njĩra ingĩ cia kwĩyendia kũrĩ customers? Njĩra nĩ nyingĩ. Hau thutha ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩa mbere twarĩ na Facebook. Rĩu twambĩrĩrie na Facebook nĩguo yarĩ mbere, tondũ tuge atĩrĩrĩ ti ma customer othe mageragĩra haha bypass. He mũndũ Karen, he mũndũ Thika Road na nĩ arabatara gĩtĩ. Nĩwona? Rĩu the best way gũkinyĩra mũndũ ũyũ nĩ internet. Rĩu tũtũmĩraga Facebook, tũgatũmĩra Instagram, tũgekĩra video reels, na kĩndũ gĩkĩ twambia gwĩkĩra nĩ TikTok. Marauga TikTok is the new thing. Rĩu turauga tũingĩre tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Kariuki, wĩra waku nĩ mwega na ũkinyĩra harĩa ũkinyĩire, na ũthiĩ na mbere na gũtũthondekera furniture njega nĩgetha mũndũ atinda wĩra kũrĩa atinda ainũka mũciĩ agakĩhurũka wega. Asante sana. Mũrori ngwĩciria nĩ wakĩona wĩra ũcio wa njamba ĩyo gwĩtwo Kariuki, nĩ njamba oro nini na in fact nĩ kĩonereria kĩega mũno kũrĩ nginya andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra, na ona ningĩ by the way mũndũ gwĩtwo Kariuki ũngĩkorwo ũgĩbatara atĩ training inyuĩ anake atĩ nĩ wendaga gũtuĩka mũthondeki wa itĩ, metha na kĩrĩa kĩngĩ, Kariuki no agũbundithia. Ngwĩciria hau nĩ ekũmũbanga nĩgetha na inyuĩ mũtige na mĩeke ya mawĩra. Asante sana. Ngwĩciria hau nĩ mwakĩnyita. Itanathiĩ mburĩki, hihi ndiĩka nĩ ũĩ atĩ gũkũ gwitũ Kenya furniture iria cigũragwo mũno nĩ cia sitting room, indo ta metha, itĩ na TV stand gatagatĩ-inĩ ka iria ingĩ, na mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023 iria cigũrĩtwo nĩ ya Kenya nĩ cia mũigana wa $227,000,000. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua, nĩ ndĩracoka na mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Gaciĩ nake atũthomithie biacara ĩngĩcoka thĩ ũrĩa ĩngĩarahũrwo, ta ĩno ya Kariuki, ta ĩyo yaku, ũrĩa ũngĩhota kũmĩarahũra werũ na ũthiĩ na mbere na gũthrive ona kũrĩ na moritũ maingĩ ma kĩwonjoria. Nĩ ndĩracoka, tũna ndagĩtarĩ.